Neo bisha hogororo-ini rwa rũĩ rwa Runguti itũũra-inĩ rĩa Magumoni gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Chuka Igamba Ng'ombe kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi. Mĩtĩ ĩtemangĩtwo ya gwatũrwo mbaũ, ũndũ ũrĩa ũrakarĩtie aikari. Matongoretio nĩ mũmbunge wao Mũthomi Njũkĩ, aikari acio marauga arĩa maratinia mĩtĩ ĩyo nĩ moĩkaine, no maragitĩrwo nĩ andũ anene kaunti-inĩ ĩyo. Ati atasikia sauti ya mlevi ambaye anafanya kelele hapa ndio ashike pombe, lakini hawezi shikia pawaso inakata mbao. Itawezekana namna gani? Wale ambao wanakata miti wanajulikana, wameonekana, lakini wanazuiliwa ama wanafunikiwa. No anakũrĩ ũguo, Njũkĩ augĩte egũtigĩrĩra mũtugo ũcio nĩ wakinya mũthia na arĩa makuruhanĩtio moerwo makinya. Mimi nauliza governor wa Tharaka Nithi County ajitokeze mwenyewe, akuje ahakikishe, akuje adhibitishe kama yeye ndiye amepeana ruhusa ya miti kukatwa kwa river riparian ya Rugote ndio maji kauke, ndio tutajua kwamba yeye ndiye amepeana ruhusa. Mũthuri wa itũũra Ayubu Mutegi arauga gũtinio kwa mĩtĩ ĩyo nĩ gũgũthũkia rũĩ rũu, ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ aikari. Ile shinda iko pande hiyo ya Rugote ni kuiba miti ya wenyewe, na hiyo ndiyo shinda kubwa, na tumesema hivi leo hakuna mtu atakata miti hapa. Kuambia tafadhali wachanani na hiyo miti, siku ya mwisho mtapata sinda, na hiyo ni laana, hata watoto wenu mtapata sinda. Akaniambia hakuna kitu nasema, nikwambia ni sawa. Mimi nikaenda nikawasha nikaenda shughuli zangu. Mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ itũũra-inĩ rĩu Patrick Munene nake nĩ amenereire mũtugo ũcio, akiuga matiwĩtĩkĩra andũ kuma matũũra mangĩ mathũkie rũĩ rũu. Tumeona wamekata miti ya watu wanyonge, watu hawana nguvu, watu wajalipia watoto hata fees, na wajauza hiyo miti imekuja kuibiwa na wakola ya county government. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Wairegi.